Mary Nyambura na bairo yakwa twarire ku okay. Mary Nyambura umete ku Mary Nyambura? Eburu. Eburu. Umete Eburu. O ndenda kuhĩrĩria microphone. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo Mary Nyambura oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Eburu. Ĩkoragwo Igirigiri? Ĩĩ, mwena wa Girigiri. All right. We mwĩnake nũ? Wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. We wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Priscilla Nduta wa Gĩcia. Mũtumia ũyũ mwĩnake nũ? Mũtumia ũyũ twĩnake nĩ mũrata wakwa, ahana tarĩ my sister. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndanyita ũhoro ũcio. Ĩĩ. Aya, rĩu rĩ, okay, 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 okay. Aya. Nũ ũrĩte? Mercy Wangũi Nyambura. Mercy Wangũi Nyambura. Ĩĩ. Orire rĩ? Mweri wa kerĩ, tarĩki 19. Mercy Wangũi Nyambura. Ĩĩ. Gũciarwo nĩ warĩ? Ena mĩaka 23. Oh, koguo amũciarĩte mwaka ũrĩkũ? 202. 202. Ĩĩ. Na arorire mwaka ũyũ. Nĩ waku akaigana? Nĩ mũirĩtu wa mũico harĩa akũrũ. Okay. Ndanyita ũhoro ũcio. Na rĩu rĩ, ararutaga wĩra ũrĩkũ? Kana nĩ gũthoma arathomaga? No nĩ aronania nĩ mũndũ wĩna mĩaka 23 nĩ arĩkĩtie gũthoma. Nĩ ararutaga wĩra wa business na nĩ athiĩte mũrĩmo na agacoka. Athiĩte mũrĩmo mwena ũrĩkũ? Qatar. Qatar. Na agoka. Na agoka. Oka rĩ, agĩũka nginya mũciĩ. Akĩnjĩra mamu ndigũikara haha nĩ ngũthiĩ kũhang'a. Na agĩũka Nairobi. Oka Kiambu rĩ, niĩ ndanjĩrire nĩ Kiambu arĩ, no anjĩrire e area cia Nairobi akĩruta kawĩra ga thoko. Na kwĩ mweri ũcio niĩ ndonire riboti tarĩki 14 mweri wa gatatũ. Ngĩgĩũka ngĩthiĩ ngĩhang'a mũno na ngĩthiĩ mũno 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 ngĩthiĩ mocarĩ ngĩthiĩ kũ. No gũtirĩ umithio ndĩrĩ ndona. Tũgĩturaki. Reta reke ngũrie kĩũria thimũ rĩ, twambe tũcoke thutha. Nĩ oka na gũkũ agĩkwĩra ambie agoka kũhang'a. Ĩĩ, oka. Na akwĩra e raini cia Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndanjĩrire nĩ ha. Ndakwĩrire nĩ kũ? Ĩĩ. No akwĩrire arutaga kawĩra ka thoko? No, nĩwe anjĩrire. Nĩwe akwĩrire. Ĩĩ, nĩ ndaiga thoko. Ĩĩ. Na mũtumia makĩigĩte nake rĩ, akĩnjĩra twĩ nake Kiambu, Kĩambĩa. Na wendagia nyanya na mboga na indo icio ingĩ. Nake mũtumia ũyũ arugaga ngima na nyama cia ngũkũ. Na kumĩria hau rĩu, kuma hau mweri wa kerĩ rĩ, ngĩaga mwana. Na ngĩaga na ngĩmwaga biũ. Haya, ũyũ makoragwo nake rĩ, nĩwe wakũhũrire thimũ? Aikarire mweri wa kerĩ wathira, no 23 rĩ, nĩ ndarĩtie nake. Ngĩmwĩra Wangũi ũka okorwo wĩna thĩna. Wangũi ndanjarĩirie. Akĩhũra hwaĩ-inĩ, akĩnjĩra mamu maũndũ nĩ makwagĩra. Hau nĩho twakinyirie mũico wa kwaria nake. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. We, okay. Thimũ yake nayo? Ĩgĩthiĩ ũguo na ĩgĩturakwo ndĩonekire. Rĩu harĩa twakinyire, rĩu makĩendaga mbia ndirĩ. Nĩ amendaga mbia? Karũri. Police Karũri nĩkuo tũturakĩire. Borithi ya Karũri. Ĩĩ. Moigaga marenda mbia? Ĩĩ, tondũ ũrĩa maririe na na twana twakwa rĩ, nĩ ũguo mendaga. No niĩ ndiarĩ hinya wa mbia. Moigire marenda mbeca. Ĩĩ, tondũ maturakire thimũ ya mbere na ya kerĩ ĩkiuma, na akĩtanja thimũ ya gatatũ ndĩaumire. Ĩĩ. Na niĩ njũĩ kana ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie nĩ atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũhonge rũkoragwo rwĩ rwa thirikari na rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩrutĩra mũingĩ wĩra. Na kaũndũ kau niĩ nĩ ngwenda ũtungata ũcio wa gũ-track andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mora, nĩ ngwenda kaũndũ kau ũguo kagĩe na waragania. Tondũ rĩu mũtumia ta ũyũ ndagũkĩona mbia cia gũgĩthiĩ Gũkĩneana kana gũkĩhakana nĩguo akĩrutĩrwo wĩra ũcio. Na ĩyo no macini ya gũkĩonania harĩa mũndũ arĩ, na rĩrĩ nĩ igoti ritũ, ngaona he handũ hatarathiĩ wega. Anyway, na he ũndũ ngwĩciria ũgoka na andũ mamenyanage kũrĩa mũndũ arĩ. Anyway, ndikĩũĩ nĩ atĩa rĩu rĩ, cietagio mbia cigana? Ndanjĩrire we mwene, erire mũirĩtu wakwa Wanjirũ. Wanjirũ? Ĩ, tondũ onaga Wanjirũ ta ena indo. Haya, twauma nja, ngĩra ciana tũirĩtu kairĩtu kau gakwa na mwanake, ngĩmera mwaigua ũrĩa arenda ũguo, nĩ mbia ici arenda, no ndanagĩkwĩra nĩ cigana, na akiuga ndangĩikĩrio thimũ-inĩ. Aneo ciĩ kaci? Ĩĩ. Ithuĩ rĩu tũgĩtigĩrĩra hau. Haya, he mũtumia ũyũ maikaraga nake, ũyũ wendagia ngima na nyama cia ngũkũ. Rĩu rĩ, akũhũrĩire na thimũ ya Wangũi kana akũhũrĩire na thimũ yake? Ahũri we ndaririe na thimũ ya mũndũ Kenya, aririe na mwarĩ wake e mũrĩmo, akĩmũria nĩ ndahũrĩra mũirĩtu ũcio, nĩ mũrata wa Wangũi, akĩmwĩra, "Mami, nĩ ndahũrĩra Wangũi thimũ na ndaraneka eku." Nĩho amwĩrire Wangũi nĩ orire. Akĩmũria, "Mami, no ore na nduge waregire gũkĩhũrĩra nĩkĩ nĩgetha njarie andũ ao?" Rĩu nĩ wawa nĩ mweri wa gatatũ. Mũtumia ũyũ maikaraga nake nĩ ũmũĩ? Etagwo ĩ, nĩ ndĩmũĩ, he rĩtwa no rĩu cia Nĩ mwacokire gũkonana kana Nĩ kwaranĩria nake? Twathire nake na ndaraire gwake ngĩcaria mwana ũcio. Twathi borithi ya mbere, ithĩ ti hau mũrebu. Twathi borithi ya mbere, oririe atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ kuma mweri wa kerĩ rĩ, nĩ ũngĩahũrĩte riboti tũkinyĩre mwana, nĩ wakirire ũkĩambĩrĩra, rĩu arakinyĩrire mwana. Acokire kũhũrĩra thimũ mweri wa gatatũ, waregire gũkinyia riboti ĩno mbere, angĩkiuma Naikuru atĩa nginya gũkũ nĩgetha ũkĩanjie process ya mwana? Agĩkira, akĩũrio, "Nawe ndũneka wega." Aya, rĩu ngũria, Wangũi agĩũka kuma kũrĩa Kataro rĩ, nĩ okĩte na mbeca ciake? Niĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ okĩte na mbia kana ndokĩte. Nĩ agũtũmagĩra mbia? Nĩ andũmagĩra mbia cia mwana 4,000, na atũma rĩ, harĩa agĩire gathĩna ka kũgwĩrwo nĩ birinji agagĩthambia na akiuma wega. Kũrĩa, Ĩĩ, na tondũ ndanjĩrire niĩ nĩndahoyaga sister yake, ngĩmũria Wangũi ena thĩna, Wangũi sister yake akĩnjĩra Wangũi nĩ okĩte Kenya, nĩ agũrĩirwo nĩ birinji, no nĩ araumire kũndũ kũrĩkũ wauma Atĩ birinji. Wangũi nĩ okĩte Kenya? Ĩĩ, nĩ okĩte Kenya. Koguo agĩũka ndakwĩrire? Ndanjĩrire, no niĩ ndĩ mahoya-inĩ ndoririe sister yake, hau nĩho sister yake wetagwo wa Mũringi. Nĩ aninire contract yake? Ndaninire, aninire o mwaka agĩcoka. Agĩcoka. Agĩũka Kenya. Noka Kenya na agĩikara Nairobi agĩthondekwo, rĩu hau nĩho. Kũgũrũ, okire mũrwaru kũgũrũ? Ĩĩ, okire mũrwaru na ndarĩ mũrwaru mũno ũrĩa atĩ atangĩahotekire gwĩka atĩa. Kũgũrũ nĩ kunĩka kwainĩkĩte? Ĩĩ, nĩ kũgũthwo mũgongo. Ĩĩ. Arĩkia gũka nĩ agĩũkire mũciĩ, anina matibabu taũni Nairobi, agĩũka nginya mũciĩ Ĩmburu na akĩrara, akĩnjĩra, "Mami, ndigũikara, no niĩ he kaũndũ ndĩrenda gũcoka njĩke, tondũ no ngũcoka, nĩ ndĩronire wĩra kũngĩ Qatar." Ngĩmwĩra, "Wangũi, no gĩthi ndũgathiĩ ũguo mũthiaga, ũgeka atĩa, ũgoka." Akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũcio wa 20, sijui kwarĩ 23, akĩnjĩra, "Mami, nyenderia mbũri, njiũrĩrĩrie mbia irĩkũ ici?" Ngĩmwĩra, "Wangũi, ũka mũciĩ, ũke nĩ tũgũcaria mbia icio itigarĩru." Wangũi ndoki. Endaga mbia cia kĩ? Cia gũthiĩ rĩu, cia kũiyũrĩrĩria gũcoka. O nĩwe werĩhagĩra? Ĩĩ, no nĩ akorirwo arĩha 100,000 na agĩcoka mũthenya ũyũ wa mũico gũthiĩ kũiyũria maũndũ make, akĩrĩha mbia ciothe. Kumĩria hau rĩu Wangũi wakwa rĩ, Ndarĩonekana. Ndarĩoneka. Na thimũ yake ĩgĩthiĩ mũteja? Ona ĩgĩthiĩ ũguo. Na mwene mwaragia nake na thimũ? Nĩ twarangagia. Na twarangia ũguo rĩ, nĩ mũndũ nĩ amenyaga mwana wake rĩrĩa na thĩna na atarĩ. He handũ ndakinyire ngĩmwĩra, "Wangũi, wĩna thĩna?" Agĩkira. "Wangũi, njĩra kĩrĩa kĩragũthĩnia." No mcoco warĩ kuo, tondũ ona mũtumia ũyũ magĩikaraga nake no macocanĩte. Rĩu kumĩria hau rĩu Wangũi akiuga hau anjĩrire tu mamu mambo itakuwa mzuri nginya ũmũthĩ. All right. Mbica ya Wangũi nĩ ngwenda ĩkĩrwo nĩ Chege thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Ĩ na he mwanake wĩtagwo John. Mwehe? Marĩ nake. Mwanake? Ĩtagwo John. Ũhoro ũrĩa wothe wĩnaguo warĩria haha ũndũ ũngĩgĩtũteithia. Na cousin yake. Cousin ĩyo ndararirikana rĩtwa no nĩ cousin ya John ũcio. Mbica yake nĩwe ĩrĩa? Ĩ nĩwe ĩyo. Ehe. Aya, thĩinĩ wa Facebook ĩtaga atĩa? Ndiũĩ rĩu. TikTok. Aya, angĩkorwo nĩ mũĩ wĩ mũrata wa mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa TikTok kana Facebook, rĩngĩ no ũkorwo aya marĩtwa make ma mũciĩ etagwo Mercy Wangũi Nyambura. Na nĩ twagĩũka thĩinĩ wa TikTok nĩ twĩcenjagia marĩtwa. We Mũthoni rĩu wĩtagwo atĩa TikTok? Mũthoni? Mũthoni wa Wanja. All right. Na ndakwĩrire rĩmwe nĩ wega ũgekĩra rĩtwa rĩkũmenyeka tondũ rĩu rĩ tũkũmwetha na rĩtwa rĩrĩ wa Mercy Wangũi Nyambura. Angĩkorwo nĩ ũmũĩ no wende no twende kũmenya kana rĩngĩ nĩ ũĩ harĩa arĩ kana rĩngĩ nĩ wĩra agĩcokire kũrĩa Qatar. Na no aigua nĩ arĩhĩte 100,000 na rĩu 100,000 tũciĩ ciarĩ cia kĩ rĩu atigĩtie oro hanini gũthiĩ na nĩ oigĩte mbũri ciendio. Rĩu rĩ nĩ wakoretwo wendia mbũri? Endaga akwĩraga arenda mbia cigana cia kũiyũrĩrĩria? 10,000. 10,000. Mbũri nĩ arĩ nacio kana ciarĩ ciao? Ciarĩ ciakwa. Ciarĩ ciaku? All right. We ũratũthikĩrĩria ũraigua rũgano rũrũ rũhana atĩa? Ũrona ka gwathire atĩa? No nyende ũnjĩre. Ũnjĩre nĩkĩ we ũrona nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndĩrenda kũrora message cianyu nĩ igũka thĩinĩ wa 20014 ũnjĩre we woni waku ũrawona atĩa. Rĩu rĩ maitũ he mwanake wa njĩra marĩ ndũgũ? Te marĩ ndũgũ. Kuhĩrĩria microphone warie. Marĩ ndũgũ. Rĩu niĩ twathiĩ na nĩ ndamũkorire John ũcio na akinyĩtwo. No gũnyitwo gwake na cousin icio ciake na mũtumia ũcio rĩu wake mathiĩ matianyitirwo matiĩkirio thĩinĩ no kũrutwo maikũrũka makĩinũka kumĩria hau. Rĩu John atũraga rĩngĩ akahũra thimũ anga nĩona anga kĩ anga nĩmona mũndũ tarĩ we tatarĩ we. Ngĩmwĩra John ndũgathakĩre na ndikwenda ũthakĩre niĩ nĩngenda mwana wakwa kũrĩa mwamũigire. Okay, rĩu John we maikaraga nake? Matikaraga nyũmba ĩmwe, we arĩ gwake. Rĩu nĩ ũrĩa mokaga thoko makĩgĩa ũrata rĩu gũikara gwake niĩ ndiũĩ. Oh. He, rĩu rĩ. Rĩu John wonaga tayo kũrĩa mwana arĩ kana? Nĩwe tondũ nĩwe makĩrĩ nake rĩ na no amathianirie nake kuma thoko hwaĩ-inĩ ũcio rĩ na hĩndĩ ĩyo mathiania nake rĩ wamũria akauga atĩ we nĩ amũkinyirie mũciĩ na ethiĩra gwake. Acokire athĩ thimũ ĩkĩaga atĩa na ĩkĩaga. Thimũ? Ĩ. Hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo thimũ yorire na ĩkĩaga. Tondũ twagũrire mũthenya ũcio tũkĩaga na tũkĩmĩaga. All right, John angĩkorwo nĩ ũratũigua angĩkorwo nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wangũi Nyambura please woi twarĩrie mamu wa we haha na nĩ mũndũ na reke ndĩmwĩre ti wega gũthakaga na ũhoro wĩgiĩ mwana wa mũndũ. Nyina wa Nyambura wa Wangũi ndĩrenda ũkuhĩrĩrie hau microphone-inĩ ũngĩenda kwarĩria no wende kwarĩria John. John ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Mwarĩrie. John harĩa ũrĩ ndĩrenda ũndutĩre mwana wakwa kũu ũmũikĩtie na kũu ũmũtwarĩte mũrute tondũ nowe warĩ nake na no inyuĩ mwaceraga hamwe. Niĩ nĩ ndĩrenda ũrute mwana ũrute Mercy Wangũi harĩa arĩ tondũ nĩ ndĩna ruo nake. Kũrĩa guothe ũmũikĩtie mũrute tondũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩhumo kĩa Wangũi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngauga nĩwe. Alright. Manyari he handũ ingĩongerera hau. Ongerera nĩkĩo ũkire. Cousin ya mwanake ũyũ gwĩtwo John rĩ. Microphone mekuhĩrĩrie kanua-inĩ. Cousin ya mwanake ũyũ gwĩtwo John rĩ. Nĩ akorete Mercy. Na akamwĩra nĩ aramathũkĩria mũciĩ. Na akamũhũra. Cousin ya John ũyũ. Na akamũhũra. Na akĩmwĩra nĩ ekuona. Arĩ mũirĩtu kana cousin ũyũ nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme? Nĩ mũirĩtu. Akĩmwĩra we Mercy nĩ ũrathũkia mũciĩ. Na nĩ ũkuona. Na ona gwathitangwo borithi mũirĩtu ũcio nĩ agĩrirwo kwanja agĩrirwo kanitha. Na agĩthiĩ agĩkĩandĩkithia na agĩcoka agĩkiuma. Rĩu nĩ kuonania haha John ũyũ na mũka na mũirĩ na andũ aya ao nĩo moĩ kũrĩa maciarĩ. Nĩo moĩ kũrĩa maciarĩ tondũ ona nĩ araikaikara John ũcio akahũrĩra mamu wa Mercy thimũ akamwĩra nderwo Mercy nĩonwo hana. Agaikaikara ningĩ akamwĩra acio mamuona rĩ nĩ manyitwo anga mekwendagia scrap manyitwo ĩ nĩ ngakwĩra mandi marekererio. Rĩu nĩwona John ũyũ nĩoĩ kũrĩa maciarĩ. Rĩu rĩ na nĩwona nĩ ahete my sister ũyũ namba ciake. Cousin. Cousin ũcio nĩwona wĩra wake warĩ wa kũruma mũtumia ũyũ. Etagwo atĩa? Rĩtwa rĩake nĩrĩo tũtaramenya. Na arabu ona no harĩ jirani waugĩte nĩ aiguire inegene kũu ũtukũ. Ũtukũ kwa Mercy? Kwa Mercy, agĩcikia makerere. Rĩu nĩwona nĩ harĩa majirani matiendaga gũkĩingĩrĩria na mũno njũrie rĩ, macira-inĩ. Maikaraga Mercy maikaraga na mũtumia ũyũ marutaga nake thoko kana nyũmba aikaraga e wiki? Maikaraga mbere nake. Magĩcoka macocana makĩeherana Wangũi agĩkombora nyũmba. O nĩ ndanyita. Rĩu rĩ wĩna namba ya mũndũ ũcio? John. John hau na nĩ ngwandĩkithĩtie hau. Rĩu ngwenda nyina we tata tathiĩ wandĩkĩrwo namba ya John. Wandĩkĩrwo namba ya John ũke nayo. Reke njuke nayo ikabeti-inĩ. Nĩ ũkwandĩkithĩtie namba ya John hau? Nĩ tũkwandĩkithĩtie na twĩna karatathi. Mũndũ ũcio rehe karehe kau ge kĩbeti-inĩ. All right. Tũraria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Mercy Wangũi Nyambura ũrĩa kũratuĩka aikaraga arutaga wĩra Qatar. Aruta wĩra Qatar rĩ, kwa bahati njũru rĩ, akĩgwĩrwo nĩ fridge. Akĩgĩa na nguraro. Wanjĩra nĩ kũgũrũ kana nĩ mũgongo? Mũgongo. Mũgongo agwĩrĩirwo nĩ fridge. Agwĩrwo nĩ fridge rĩ, koguo ndahotire kũruta wĩra nginya contract yake ĩthire. Nĩokire gũkũ Kenya agĩthondekwo agĩkĩhona. No akiuga atĩrĩ o ta mũndũ wĩ kĩo, ndigũikara mami ndigũikara gũkũ Eburu ĩ, reke nyumagare ngethe wagĩrĩru. Tondũ nĩwakĩona nĩ mũndũ nginya wakĩrĩ na mwana. Agĩkiuma mwana wake e grade ĩrĩkũ? Grade 1. Grade 1 agĩgĩũka rehe nyone. Agĩũka rĩ, nĩ agĩũkire na gũkũ kũretwo kĩ? Nĩ Kiambu handũ hetagwo atĩa? Kiambu Kĩambĩa. Kĩambĩa. Agĩthiĩ Kĩambĩa, agĩikare kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Aikara kũndũ kũu rĩ, nĩ akĩambĩrĩirie kawĩra gake ga thoko. O gacagacainĩ oro ĩyo rĩ, magĩkĩgĩa ũrata na mũndũ ũgwĩtwo John. No John rĩ, nĩ arĩ na mũthu na mũtumia. Na rĩu rĩ, tũkirakirĩte rĩ, nĩ kũringana na ndeto iria nderwo nĩ mamu wa Mercy. Tũkirakirĩte rĩ, ĩyo nĩ horu. Haya namba nĩ igĩrĩ haha hena nginya ya agent. Ĩrĩa ĩ mũteja thaa ici nĩ ya John. Haya agent waku? Wa agent ũrĩa ũramũtwaraga. Agent ũcio rĩ nĩ ahũraga thimũ akoria kaĩ Mercy atarathiĩ na kĩrĩa gĩake nĩ kiumu nĩgetha agĩthiĩ. Visa. Nĩ arĩkĩtie kũrĩha mbeca ciothe. Rĩu nĩwona agĩkĩrwo Mercy nĩ orire rĩu nĩwe ũrethwo. Rĩu oragio kana no ahote gũcokia mbeca arauga already nĩ irahũthĩkĩte kũruta visa. Rĩu agent ndakĩrĩ na ũru agĩkorwo nginya nĩ arakĩhũra thimũ agakĩũria mũndũ ehagĩtwarwo wĩra. Koguo na njĩra nguhĩ nĩguo ngwendaga kũmenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy ndarĩ ndathiĩte. Ndathiĩte. Koguo arĩ o gũkũ tondũ rĩrĩ, tondũ he mũndũ ndona andĩka atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio arĩ Qatar. Gathoko kuma Karori Kahuhia Murang'a. Aca, rĩu mũirĩtu ndathiĩte tondũ rĩrĩ, agent nyitaga kana nĩ ndoya namba icio. Mũirĩtu ũcio rĩ, agent wake aroiga ndathiĩte. Ona wahũra agent nĩoyaga. All right. Rĩu ndĩrenda warĩrie, no warĩrie John, githĩ tiguo? Rĩu ndĩrenda warĩrie rĩrĩ. Ndĩrenda warĩrie Wangũi. Angĩkorwo he handũ arĩ na rĩngĩ nĩ kũrakara arakarire, kana rĩngĩ agĩthiĩ agĩtwarwo kũndũ, mwarĩrie ũmwĩre acoke mũciĩ. Mace Wangũi, ndĩ mami wanyu Mĩrĩ Nyambura. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo wĩkuo, o harĩa hothe ũngĩrĩ ũrĩ, coka. Nĩndĩraturĩka na nĩndĩrahereka. Nĩwe ndera, ndĩ mami wanyu Mĩrĩ Nyambura. Wangũi Mace, Wangũi Mace Nyambura. Ũka tu harĩa ũrĩ, umĩra onokorwo nĩ ũnyitĩtwo, we harĩ harĩa ũrĩ. Niĩ nĩ thiĩte kũndũ guothe no ndĩngakwaga. Ndagũthaitha mwana wakwa coka. Coka tu, nĩngũbataire. Na mwana nĩ ararĩra mũno. Atũraga arĩraga, akĩũragia mamu wathire kũ. Ũka tu, ũka harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie njohera. Ndekera okorwo nĩ harĩ handũ ndanakũhĩtĩria. Okorwo ũndũ ũtagũkenirie ana ngĩkwarĩria, coka tu. Coka tu Wangũi. Ndikwendete. Coka, coka Wangũi. Coka tu. Nakuhitaji. Nĩngwetereire kũrĩa guothe ũkauma. Ũka tu mũciĩ. Mwana atindaga arorete. Kwani ulikuja na ukujangi nyumbani kumuona. Tokea mahali ulipo. E mũndũ ũraria koiga manyarĩ John ũcio agĩrĩirwo kwamba kũnyitwo. Ndaigua nĩ anyitĩtwo, githĩ tiguo? Na ndokĩrirwo thĩinĩ. Athire andĩkithia akiuga we ndoyo na ndoyo na ndareka ciĩko ici. All right. Rĩu ũyũ nĩ ũhoro wĩ kĩriga na tũtingĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. No Ngai nĩoĩ. Nĩguo ingĩenda kuga. Ngai nĩoĩ harĩa mwana ũyũ waku arĩ. Nyina wa Macetera we guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Era ũcokere ciugo ici wĩre, we Ngai nĩwe waheire mwana ũyũ. We Ngai nĩwe waheire mwana ũyũ. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. No ndakũhoya ndĩnyihĩtie. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie. Ndehera mwana ũyũ wakwa. Ndehera mwana ũyũ wakwa. E muoyo. E muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Thank you. He kĩũria ndona mũndũ oria na njũrie rĩu nĩ harĩ mbeca agũtũmĩire ingĩ cia kando rĩngĩ mweranĩte mũthondeke kaũndũ. Ĩĩ, andũ andũmĩire 10,000 agĩkombora mũgũnda. Ena kũu Qatar? Ĩĩ, e gũkũ Kenya. Na ngĩmũkomborera mũgũnda hau njikaraga ĩka na nuthu. Mwahandaga kĩ? Twahandaga mbembe na mboco. Rĩu rĩ, kumĩria hau 14 ĩyo nĩndakorirwo ndaikia itinga. No ndiakĩhandire rĩu kĩndũ. Ena kũrĩa nake? Ena kũrĩa he mbeca agũtũmĩire mwĩke kaũndũ? Ĩĩ, hatirĩ mbeca arĩa andũmĩra kaka. We atũmaga ciake cia mwana? Ciatũmagwo cia mwana. All right. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo John rĩ, John nĩ ekwendwa o akĩnyitwo o rĩngĩ. Okay, namba yake nĩ ngũmũhũrĩra o rĩngĩ. Tũikare tũkĩaranagĩria na inyuĩ. Tũkĩmenya nĩ atĩa. Tondũ mwana arĩ ruo. Rĩu we rĩ, we nĩwe ũrateceka. Aya rĩ, no mũndũ mathakaga nake oro ũguo. Joe Modi aranjĩra John ũcio agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo. Ena hidden agenda nĩguo Joe Modi aroiga. All right. Rĩu ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa nyina wa Mercy na ũmenye nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ. Kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona, na tweta Wangũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ agũcokerere. Githĩ tiguo? All right. Haya. Manyari harĩ ũndũ ndĩrenda kuga. Uga. Niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno mũno mũno. O na ũguo nĩ kaũndũ kare no nĩ aca harĩa nĩ twarĩkia. Na nĩ ngenetio nginya nĩ nũngari kũrĩa ũkĩte gũthika andũ arĩa atandatũ rĩ, ithuĩ tũkoragwo njirani o hau. Nĩ twakenire mũno na ningĩ ũkangenia nĩ mwana wakwa kũhũra thimũ tũgĩetha mwana ũyũ na ũka respond. Nĩguo nĩguo. Ngakenera Ngai na Ngai wa muoyo amũtũrie. Nĩ ndĩcioyaga. Rĩu ithuĩ rĩ, na ithuĩ ciugo icio mwatwĩra tũrathimwo rĩ, tũgũtũra tũrĩ arathime. Na nĩguo njugaga mũndũ wĩna ũrogi wake athiĩ aikie kĩ? Aikie rũĩ tondũ ndũgakĩruta wĩra. Rĩu mũthiĩ wega. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu maitũ thiĩ wĩyũmĩrĩirie ũkĩmenyaga atĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria. Na Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ rĩ, nĩ agũtũrehera mwana. Rathimwoi Thank mũno. you. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Munge People Daily aranjĩra na ndũgacoke kũnjĩta ũguo. Nĩ mũtumia wahĩtirie haha, rĩu matihotaga kũnjĩta, akĩnjĩta Mahinyarĩ. Rĩu rĩ, andĩkĩte wega mũno Dr. Mahinyarĩ, say hi to mama, ona ndiko, mama Bao of Umoja, to Lanet and my auntie Florence. No wendi gũkũgeithia mũndũ gwĩtwo kĩrĩa tondũ nĩ mũndũ mwega. Rĩu Munge akoragwo etereire tũũndũ ta tũu tũũru. Mwĩ nake na Stacy. Alex Jamii Pishori Rice aranjĩra we are loud and clear gũkũ Jamii Rice Millers Mwea na rĩu Pishori Rice nĩ ĩcokereirie atĩ na mũcamo ningĩ mwega mũno. Rĩu ni ũhoro ũcio ingĩkĩũmenya atĩa kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii aroiga atĩ ũcokereirie mũndũ gwĩtwo Muthoni atĩ mũcere ũcio ũcokereirie atĩ na mũcamo mwega mũno atĩ gũkĩra wa mbere. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩ, ithuĩ tũngĩkĩmenya nakĩ? Ĩni, ithuĩ tũtingĩmenya. Rĩu ndeto ta ici ũrageria kũheana, Muthoni ũkuga atĩa? Na woya microphone uga. Ambe ageithĩke Alex mũno. Rĩu acoke atũtũmanĩre nĩguo twĩkĩre ũhoro ũcio. Tũtirĩ na nganja, no atũtũmanĩre nĩguo twĩkĩre ũhoro ũcio mũkonde. Nĩguo tũmenye kana nĩguo. Na hĩndĩ arĩ mũndũ mwega mũno, nĩ athiaga gapaki akarehe. Thikũ ici anga Niĩ ndiũĩ, no kuma ahikania. Aroiga atĩ harũ atĩ ndĩratũigua. No okay, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke ndige gũkiuga kuma ahikania, kuma 20 tuge rĩ, ahikania, ndiũĩ kana ahikania hĩndĩ ya corona. Alex ahikanirie rĩ? Corona nĩ hĩndĩ ya corona nĩ arĩ na mũtumia? No niĩ nĩ ahete mũcere thutha ũyũ. Ahikanĩtie? Ĩĩ. Ahikanĩtie rĩrĩa tũtũmanagĩra kana mwagera hau. Anjũria atĩrĩrĩ, wenda kuga nĩ gũikarĩrwo? Ithuĩ tũtiugĩte ũguo. No angĩkorwo tiguo rĩ, akorwo tiguo rĩ, prove tiguo. Ona akĩaragia mũno. Nĩ aragia mũno? Akĩaragia. Ĩĩ, gwatuĩka nĩ waragia mũno rĩu. Agĩkira. Rĩu. No okorwo tiguo rĩ, prove na okorwo tiguo rĩ, tũma. Juma tuona mũcere. Tũma. Ĩĩ, kana tũtanaima cũ. Tũma. No rĩu kwĩna ndeto nyingĩ mũno irario. Ũgatuĩka kuma wahikania rĩu No Alex ngwĩciria nĩaraigua no niĩ ndĩramũcambia, no ambie naniĩ. Kwanja we nĩwe mũno. We akĩrĩ we nginya ũranyandĩkĩra ũguo. Alex niĩ nĩ karatathi ndĩrathoma. Anyway, kũrĩa gũikaire atĩa mĩhaka-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Nũngari? Kũrĩa? O mosmos. O mosmos. Nĩ amwe. Aya. Nĩ cũcũ na tũretha baba waya. Aya, it's okay. Kũrĩa na ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ andũ maretigĩrire Nairobi, na Nairobi gũtirĩ na ũru. Goons iria irarehetwo na Land Cruiser nĩ iracokire marima. Ĩtirĩ kuo. O mũtikagwe. Atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu rĩ, wĩ sawa? Niĩ. Ngai akũrathime ikara oro hau. Rĩu kwa tũkinyĩtie cigana? Okay. Aya. Kũringana na ũrĩa ũrona we nyamũ ĩno mũndũ gwĩtwo Mũcorĩ, macini ĩno rĩ, tũthiĩ o ũguo ĩhana. Na ingĩkorio njuge nĩwe. Okay, tũgũthiĩ na mbere. Maitũ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Lucy Waithira Njoroge. Lucy Waithira. Njoroge. Ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Wini Waithira. Wini Waithira. Wini Waithera. Atĩrĩrĩ Waithera, ũyũ karĩ cũcũ wanyu? Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone mwana itũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, cũcũ rĩ, cũcũ wanyu Wini, cũcũ rĩ, akwĩrire mũrehe kwa njanjo nĩkĩ moka gwetha? Baba itũ. Baba wanyu. All right. Aya nĩ rĩakĩgũa no nĩ tũgũkĩrĩoya. Rĩu rĩ, twĩna mũtumia haha ũgwĩtwo Lucy Waithera Njoroge. Na rĩu akĩrĩ haha na kairĩtu gaka getagwo Wini nũ harĩ we? Gaka nũ harĩ we? Ndĩ cũcũ wao. Ndĩ cũcũ wao. Na nĩwe nduĩtwo. All right. Na rĩu mokire gũkũ, Wini oka gwetha baba wao. No Lucy Waithera oka gwetha mũriũ. Mũriũ ũrĩa na mumĩte kũ? Ithuĩ tumĩte ndũnyũ ya Chege Gatanga Murang'a. Ndũnyũ ya Chege kũu nĩ ndĩkũĩ. Ona herĩ ndokĩte kanitha wa thika nĩ wa Christian. Ĩĩ, nĩ waririkana. Ĩĩ, ndaririkana. Na tũgĩka mentorship ya imwana mũno kũu. Twĩna Bishop tũmwĩtaga atĩa? David Kariuki. David Kariuki wa kanitha wa Christian. David Kariuki Bishop wa kanitha wa Christian kũrĩa ndũnyũ ya Chege. Ũgeithĩke mũno na ngurubu yaku yothe, even your daughter. Na rĩu nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũka nyone wĩra ũrĩa twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Kamose, mũciri wa Kamose, na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Thahabu, na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, ndĩmwĩta contractor kana engineer Njoroge. Wĩra ũcio twanjĩrĩirie nĩ ngwenda rĩu tũgoka tũrore ũrĩa gwathire. Haya, rĩu tũkĩrĩ na mũtumia kuma kũu ndũnyũ ya Chege egwĩtwo Lucy Waithera, na mokĩte gwetha, okĩte gwetha mũriũ. Mũrũguo etagwo atĩa? Etagwo Daniel Maina Njoroge. Daniel Maina Njoroge. Njoroge. Na nĩwe ithe wa Wini Waithera. Wini Waithera, baba wanyu orire rĩ? Ũyũ ndangĩmenya tondũ aciarirwo. Wini nĩ ũkwaria? Aciarwo. Ndũkamake, no rĩu ũguo ũraiga. Rĩu nĩ ũngĩacokia uge atĩrĩrĩ, Wini wĩna mĩaka igana? 17, 16. 17, 16. Nĩ ũthomaga? Thomaga kũ? Ndũnyũ Chege Secondary. Oh, hau nĩ wakĩona rĩu maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega. Nĩ ũkinyĩte gwa kameme. Githĩ tiguo? Wenda gũgatuĩka kĩmwana itũ? Neurosurgeon. Neurosurgeon. Ũthome biũ ndũkamake. Githĩ tiguo? Neurosurgeon nĩ werirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mũndũ operation ya mũtwe. Ya mũtwe. Na rĩu maũndũ macio wagweta rĩ, nĩ makahanĩka hĩndĩ ĩmwe. Githĩ tiguo? Mũndũ oigaga amen. Githĩ tiguo? Mũndũ oigaga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Wini? Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, atĩ baba wao? Baba wao rĩ, orire 209. 209. Nake ũyũ aciarirwo 208. Mami wao agĩkua hau hau, ngĩtigĩrwo geka mũthenya ũmwe. Akuĩrire thibitarĩ, ngĩtigĩrwo kana gaka geka mũthenya ũmwe. Na ndĩgĩkarerete nginya hau gakinyĩte. Rĩu mwaka ũmwe wathira rĩ, baba wao agĩũka 29 December. Oka rĩ, agĩcoka akĩũra mweri 30 nĩguo oimire mũciĩ. 209. Ĩĩ, 29 December. Rũcinĩ rwa thaa 3 nĩguo oimire mũciĩ. Rĩu oima mũciĩ Na aikaraga kũ? Amũrire aikaraga kũ? Aikaraga Mambatha. Mambatha. Ona ũyũ no kuo aciarĩirwo Mambatha. Agĩkiumagara. Agĩkiumagara. Akĩnjĩra thiĩ gwetha ngari ya gũcoka Mambatha. Na kuma hau rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo thaa 3 rĩ, tũkĩmũhũrĩra thaa 5 ũguo, nĩgetha tũmenye kana nĩ agĩkinyire Nairobi ambuka ngari. No kuma hau namba yake ĩkĩaga na ĩkĩaga. Koguo mwahũra ndĩaingĩrire? Ndĩaingĩrire nginya ũmũthĩ. Kuma 209 nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, nginya Na mũthenya wa kairĩtu gaka ũmũthĩ. gaitũ gegwĩtwo Wini Waithera. Koguo gatiakorirwo kona baba wao ũrĩa ahana. Ĩĩ, gatingĩmũririkana ũrĩa ahana. Na Ngai no ũteithĩtie nĩ ũkanyitĩrĩire. Ĩĩ, rĩu ke form 3. Ĩĩ, nĩ ũhũranĩte mũno. Nĩ ũhũranĩte nako biũ. Ngai akũrathime mũno na akũhe hinya. Amen. Na kĩu karoiga gagatuĩka. Gagatuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiguo rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ mũtumia wake akwĩrĩire Mombatha kana akwĩrĩire gũkũ? Akwĩrĩire Mombatha. Arĩ wa gũkũ kana? Arĩ Mũmĩrũ. Arĩ Mũmĩrũ na mũkĩmũthika. Ĩĩ na tũkĩmũthika gũkũ Ndũnyũ ya Chege. Rĩu mũthuri ũyũ nĩkĩ hihi gĩatũmire akĩũre? Nĩkĩ kĩamũrakaririe? Rĩu niĩ ndiũĩ. Na mwagĩtiganĩrĩire o wega? Twatiganĩire wega na tũkĩmumagaria tũkĩmũkinyia bara agĩkĩnjĩra njĩkĩre thimũ M-Pesa. Nĩ arĩtũmaga kĩndũ handũ ha gũtindaga agĩũka o hĩndĩ ciothe. Nĩ arĩtũmaga kĩndũ? Ĩĩ nĩ arĩtũmaga kĩndũ nĩ ũndũ wa ũteithio wa mwana. Na kuma hau na hau niĩ ndiacokire kuona thimũ yake nĩ yagire. Na ũteithio ũcio agĩtũmaga aigĩte nĩ arĩtũmaga ndatũmire. Rĩu ndũrĩte na mwana ũyũ. Nĩguo twĩna guka wao. Ngai amũhe hinya. Rĩu rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Maina wa Njoroge ũrĩa worire 2009 na mũthuri ũyũ mũtumia wake akoretwo ahurũka na ahurũkire kana geka kĩ geka mũtumia wake geka ndukũ ĩmwe geka mũthenya ũmwe, so unfortunate. Na rĩu kana gaka gegwĩtwo Winnie Waithera rĩu gatirĩ ithe gatirĩ nyina. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwambĩrĩria nĩ atĩ Ngai ugaga niĩ nĩ ithe na nyina wa ciana cia ngoriai. Gĩkũyũ kĩega kiuga ciana cia ngoriai, orphan. Mũtumia nĩwe wa ndigwa. Hau nĩ wega no tiwe ũrathikĩrĩria. Mwana nĩwe wa ngoriai, mũtumia gũtirĩ mwana wa ndigwa. Ciana ikoragwo ci cia ngoriai. Na mũtumia akoragwo e wa ndigwa. Rĩu rĩ twĩna cũcũ wao haha Lucy Waithera e haha na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno na ngamũrutĩra ngobia nĩ ngũmĩruta ndarĩkia wĩra nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kana gaka. Ndĩrenda gũkũnengera kanya mũndũ ũgwĩtwo Kawini Wini. Nataka nikupatie nafasi mahali popote your dad ako harĩa arĩ baba wanyu ũmwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩ wanenehire rĩu wĩ form 3 oke one ũrĩa wanenehire na nĩ ũramũmiss ta mwarĩrie. Amba ũtige oro ũguo. Mũthoni ĩno nyamũ ĩrĩa watindaga ũkĩũria kana na ĩno. Winnie, nataka tu uongee na baba, si ndio? Wamwarĩrie. Ũkũmwarĩria na lugha ĩrĩkũ? Ũkũmwarĩria na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ndũrĩ sawa? Ĩĩ nitakuhĩria microphone hau kanua-inĩ. Introduce uge niĩ baba Daniel Njoroge nĩ niĩ kana gaku Winnie Waithera ta mwarĩria. Daniel Njoroge niĩ nĩ niĩ Winnie Waithera ũragika no ũcoke mũciĩ tũkũmicĩte. Mwana nĩ wanenehire. Mwene wanenehire na rĩu form 3. Ndanenehire. No wĩ form 3. Ndĩ form 3. No mwĩre o ũguo kũrĩ no mwendete ta mwĩre ũguo. O ũguo kũrĩ no ngwendete. Acoke na mũciĩ. Acoke na mũciĩ. All right. Ũcio nĩ mwana ũiyũirwo nĩ maithori na rũgano rwake nĩ rũritũ na nĩ rwa kĩeha. Ũgĩtwo gwĩtwo Winnie Waithera and we wish her all the best. Ngai akamũteithia agakinyanĩria kĩoneki kĩu na nĩ ngwenda akũgeithia all the fraternity ya kĩndũ the family ya thukuru ũgwĩtwo Ndũnyũ ya Chege ĩtagwo Ndũnyũ ya Chege. Ndũnyũ ya Chege secondary school na head teacher etagwo atĩa? Principal Madam Juliana. Ngai akũrathime na gwĩka wega na kairĩtu gaka please Madam Juliana ndakwĩhoya niĩ ta manyarĩ na tabarĩra ya njanjo ũkamente wega kairĩtu gaka ũguo karaigua gagatuĩka ũhoro ũcio na Ngai nĩ agakũrathima. Madam Juliana principal Ndũnyũ ya Chege secondary school nĩ twakũgeithia na family na fraternity yothe all the workers kana gaka mũkamente wega ĩĩ na Ngai nĩ akamũrĩha. Cũcũ tarĩria mũrũguo. Daniel Maina Njoroge mwana wakwa wa irigithathi nĩ ngwendete na rĩu nĩ wandigire na mwana na rĩu mwana ũcio nĩanenehete nĩ ndĩrakũmici ũcoke mũciĩ Ona angĩkorwo twakwĩtĩirie mahĩtia tũtaramenya, nĩ ndĩrakwĩra ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwendete na nĩgetha ũhote gũikarania na ithuĩ. Rĩu nĩ ndĩrakena njũkĩte gwa Kameme nĩgetha hote gũgwetha tondũ nĩ worire 209 na rĩu nĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha ngwethe. Ũngĩcoka mũciĩ no ngene na nĩ ngwendete, ithuothe na baba wanyu nĩ tũkwendete, nginya mwana ũyũ waku nĩ tũkwendete na nĩkĩo tũkĩte gũgwetha gũkũ. Right. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Maina, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩa angĩkorwo wathire Mombatha kana kũrĩa wathire, rĩngĩ ya gũkorwo rĩngĩ nĩ kũmaka wamakire ũkĩrigwo mwana ũyũ egũkũra atĩa, kana rĩngĩ ũgũthiĩ ũkĩona ũru, tũtirenda gũtua cira, no ũrĩa kũhana coka na mũciĩ. Thank you. Coco? Ĩĩ. Ũrĩa rora harĩa thutha nĩ weo? Ĩĩ nĩ weo. Wini ta rora hau thutha ũnjĩre kana nĩ weo. All right. Ndangĩmenya baba. Nĩ ndoiga kana mbica ĩyo nĩ ya baba wanyu. Nĩyo nĩ ngũmuonetie. Ĩĩ. Rĩu we-rĩ, we Ngai agũtũrie tondũ rĩu reke ngĩkwĩre mĩaka ĩrĩa ĩngĩatũrirwo nĩ acio ĩ nginya nyina wa Wini. Ndakũhoera Ngai akuongerere mongerere mwena mũthee. Noguo. Nĩguo rĩu mũkĩhota kũruta wĩra maita maya. Merĩ. Tondũ mwakĩrerire Maina, rĩu mũrerere mũmũrerere kĩ? Mwana. Githĩ Ngai ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũmuongerera mĩaka ĩyo. Ĩĩ. Rĩu kairĩtu gaka nĩ gakĩũĩ kwao Mĩrũ, kwao kũrĩa kwa mami wao. Nĩ ndĩ ndagatwara ge kanini, no ndithiĩte nako ĩ mũnene. All right. Nĩ magĩũkaga gũkĩrora kana kao? Aca matiũkaga. Atĩ wakĩmake gaka rĩroragwo nĩ Ngai. Mũthiĩ wega, nĩ tũkwanĩria. Thank you. Thank you so much. Nĩ twakena. Aya, ndenda ũikare oro hau ũguo ĩ. Ndenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Gũkũ ũguo. Rĩu githĩ ndũĩ Ngai waku ndũmũĩ nĩ haha. Ndenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũcokere ciugo ici, we Ngai oya guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Kwa ũrĩo mwĩre we Ngai. Mwĩre uga we Ngai. We Ngai. Nĩwe ũĩ kũrĩa mwana ũyũ wakwa rĩ. Nĩwe ũĩ kũrĩa mwana ũyũ wakwa rĩ. Maina. Mũndehere. Mũndehere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Twakĩrĩkia. Githĩ ndwarĩria Ngai waku? Ĩĩ nĩ ndamwĩra. Rĩu ndĩrenda ume wone ũrĩa Ngai ekaga. Thank you, thank you. Ũgũcoka mwena ũrĩa ũthiĩ ũngeithĩrie ndũnyũ ya Chege. Na ũngĩkorwo na ũthiĩ wona Bishop Kariũki, ũmũngeithĩrie. Nĩngũmuona, ndingĩmwaga tondũ nĩ tũkĩonanagĩra kũu. Ĩ akĩrĩ mũthuri mwega. Ona he mũirĩtu wakwa ũthomaga kuo. Rĩu ngeici icio etagwo atĩa mũirĩtu ũcio waku? Etagwo Joyce Nyambura. Joyce Nyambura we ũthomaga kũrĩa Christian Church kwa Bishop Kariũki. Ũthiĩ ũngeithanĩrie kũu, ũngeithĩrie Bishop. Thank you, thank you. Aya, na anake acio twacemanagia nao kũu ũguo no tũgũcoka rĩngĩ. Okay. Aya, na mũndũ ũkona Kamau wa thahabu amũgeithie mũno, amwĩre ndũnyũ ya Chege nĩ tũkwenda tũcoke o rĩngĩ. Okay. Aya, thank you. Thank you. Aya. Nĩ twakena. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu ndĩrenda mume ũguo, mũcokere na hau muma, rĩu nĩ tũkũmwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ nĩ njũĩ ngamwĩtĩra maũndũ mega. Okay. Na kairĩtu kau rĩ, gagakĩndirikana kũnjĩta graduation. Tondũ nĩ gegũthoma. Nĩ gegũthoma, niĩ nĩ njũĩ nĩ gegũthoma. Mũno. Ngai ĩ hamwe nako. Nĩ tũgoka graduation. Aya, thank you. Thank you. Aya. Rĩu ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio worire nĩ ũhoro wĩ kĩeha. No nĩ ngwendaga tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ wa kũrĩa Qatar, mũirĩtu ũgwĩtwo Mercy Nyambura, wa Ngũi Nyambura, ũguo athire. John, nĩ ngwenda ũgakie thimũ ũnjĩre kana he ũrĩ ũndũ ũĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ, ũhoro wĩgiĩ na John wa scrap metal. Na John yendagia scrap metal. No ahoretie thimũ. Anyway, rĩu tũgũthiĩ na mbere na maũndũ macio. Na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Missionaries nĩ aria, nĩ aheana statement, nĩ eta andũ a media. Ta toka mwana witũ tondũ rĩu rĩ ĩno ĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ĩno content ĩno Ĩno ĩgũikara ũguo nginya harĩa ĩrĩũka hau. Nginya harĩa rĩoka kĩ koguo ndikamake nĩ harĩa kinyĩte ĩna ndagĩka ndingĩgeria. Alex Jami Pishori Rais nĩ aheana ndũmĩrĩri na nĩ aheana ĩtagwo press what? Press conference nĩ etana oiga consider it done. Nĩ mũgwĩtĩkia rĩu Jami Pishori Rais nĩ tũcokereirie na hinya mwerũ. Hey, okay. Atĩ nĩ ũguo nĩ twanina no rĩu rĩ nĩ reke seeing is believing. Reke nĩ tũgũgĩeterera. Aya, all right, thank you. Monica Kariobangi South aranjĩra tũgeithie Gen Z ĩno ĩgwĩtwo Muthoni na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Nĩ Muthoni ndũrĩ Gen Z? Ndaiguire rĩu rĩ ndaiguire mũkiuga nĩ mũroya kura. We nĩ moire kana ndũrĩ? Okay. Nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mwĩna bata mũno wa kuoya kura rita rĩrĩ ũguo? Nĩguo tũtue matua. Koguo this time round mũrenda gũtuĩka involved. Yes. Tondũ nĩguo tũtiga na mwatũrekagĩrĩria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? O mũronire matua marĩa tũratua nĩ ma wana. Nĩguo andũ marauga. Andũ marauga atĩrĩrĩ. Andũ marauga kũringana na ũrĩa kwĩna frustrations makona ta aya me mbere itũ rĩ ta matarakarĩte kũigana kana makatuĩka frustrated kũigana. Nĩho twekĩrirwo. Atĩ tũtirĩ arakaru. No no na nĩguo ona tũtikauga nĩ tũrenda ũgarũrũku no tũtiratuĩka part of kũgarũra ũndũ ũcio. All right. Nĩguo rũciũ rũu rũngĩ tũtikerwo tũtikanerwo atĩ tigai gũtũkĩrĩra na nĩ mũtiathuranire. All right. Nĩguo next time rĩu tũkiuga ũũ nĩguo tũreciria kũngĩagĩrĩra tondũ tũtiũĩ kana nĩma. Ũũ nĩguo tũrecirĩria kũngĩagĩrĩra rĩ tukauga ithuĩ nĩ twatuire inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũgũithirie. Thank you. Yes. Are you violent? No, I'm not. No, is as a group. Yes. So, we are not. Are you violent? No, we are not. We are peaceful people. So you are not the ones who perpetrated. I believe we are not. You are not. Yes. Tondũ korwo nĩ ithuĩ rĩ, indo cingĩathũkirio mũthenya. All right. Yes. So you are peaceful. We are peaceful people. All right. Yes. So ũngiuga atĩa kũrĩ andũ acio marutire maũndũ macio ma waganu? Nĩ mahĩtia na nĩ it is a way of sabotaging ũndũ ũrĩa andũ mendaga gwĩka. All right. Na koguo no matũme ona moving forward tũgirio tondũ kwaria makwananga indo ti kwega na koguo no gũcũngĩrĩria andũ magirio kũrũrũngana. Koguo ũcio nĩ mũcoro wa andũ marenda mũgirio mũrũrũngano. Yes, it could be a plan ya andũ nĩguo tũgirio kũrũrũngana tondũ nĩ ma indo ingĩ gĩtuĩka o twarũrũngana indo nĩ ciathũkanga rĩ nginya ene biacara nĩ makũrakara. All right. Yes. Aya, rĩu kĩnyihie emotions. Aya, jambo. Jambo. Yes, sasa karibu sana katika mitambo ya Kameme FM na Kameme TV. Asante. Kwa majina unaitwa nani? Na ninataka tu relax. Usiwe na tension, itakuwa sawa. Ushawaifanya interview kwa radio ama? Haya, karibu sana. Wewe unaitwa nani? Liz Adhiambo. Liz Adhiambo. Adhiambo. All right, thank you. Wewe umetoka wapi? Siaya. Siaya. Siaya ni kwa yule ndugu yetu James Orengo. All right. Aya. Unamtafuta nani? Natafuta familia kina mama. Familia kina mama. Mama alikuwa anaitwa nani? Mama anaitwa Lucy Wamboi Morioke. Lucy Wamboi Morioke. Morioki. Haya. Yuko hai ama aliaga? Aliaga. Aliaga. All right, poleni sana. Aliwazaa mkiwa wangapi? Niliambiwa niko na brother but sasa sijamwona, so mi najua ni mimi tu. Okay. Brother alikuwa anaitwa nani? Simjui. Lakini alikuwa mkubwa wako? Okay. Baba alikuwa anaitwa nani? Tobias Onduso Oguto. Tobias Onduso Oguto. Tobias Obuto. Onduso. Onduso. Oguto. Tobias Osuto. Onduso. Oh, Onduso. Okay. Ogutu. Ogutu. Ako hai? Aliaga pia. Aliaga when? That was 2007. 2007. Na mama aliaga 1998. Kwa hivyo ilikuwa karibu miaka 10. Okay. Ilikuwa imebakisha mwaka mmoja. Wewe na wewe ulizaliwa when? 1996. 1996. Mama akaaga 97. 98. 98, sorry, after 2 years. Kwa hivyo hata huwezi kumbuka image yake. Unakumbuka? All right. Sasa alikuwa kala gani? Alikuwa mweupe. Alikuwa mweupe. Mrefu. Mweupe na mrefu. Walikuwa wanaishi wapi na baba yako? Kuishi alikuwa anaishi Nairobi. Huku Nairobi. Mama alikuwa ametoka wapi? Nanyuki. Lakini hatujui ni Nanyuki wapi. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Muso ona gaka no gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. All right. Mama from Nanyuki. Yes. Kuna mtu yeyote ambaye jina yoyote ya familia ya mam unajua? Hakuna. Jina tu. Okay. Aya, twina mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy, no, etagwo atĩa? Etagwo Liz Adhiambo na yuko hapa. Mama yake alikuwa anaitwa Lucy Wamboi Muriuki. Ni kuwaga aliaga. Haya. Twina mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Liz Adhiambo na mamu wao etagwo Lucy Wamboi Muriuki. Akuire mwaka-inĩ wa 1998. Kairĩtu gaka gũciarwo gaciarĩtwo 1996. Na gakĩnjĩra karanjĩra nĩ karĩ brother no ũrĩa gatoĩ rĩtwa rĩake. Nĩ family ya nyina tũretha tondũ nyina nĩ akĩhurũkire. Na nyina mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Lucy Wamboi Muriuki ahikĩtio nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa Siaya egwĩtwo Tobias Onduso Ogutu. Na alizikwa wapi mama? Alizikwa Siaya. Mama alizikwa Siaya. Walikuwa wamekuja mazishi watu wa Nanyuki? Walikuja na hata alikuwa hata hiyo kurorashio. Alikuwa amepelekewa mbuzi kwao, so ilikuwa official. Ilikuwa official. Andũ a Nanyuki agĩkorwo nĩ mũranjigua nĩ harĩ mũirĩtu wanyu wakuire wetagwo Lucy Wamboi Muriuki na nĩ araceirio mũirĩtu araiga atĩ nĩ atwarĩirwo mbũri na agĩcoka agĩgĩkua. Na mũirĩtu ũyũ wakua athikirwo o kũrĩa Siaya tondũ nĩ akĩraceirio. Rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ wanyu ũgwĩtwo Lucy Wamboi rĩ Muriuki rĩ nĩ aciarĩte kana gegwĩtwo Liz Adhiambo. Rĩu nĩ inyuĩ tũretha mũirĩtu ũyũ okĩte kwa njanjo atũrĩte agiĩte arenda andũ anyu ao. Rĩu rĩ mũtikĩyumĩrie yagũkorwo nĩ inyuĩ rĩu mũirĩtu wanyu akuire agĩthikwo kũrĩa Siaya Lucy Wamboi Muriuki na nĩ arĩ na kairĩtu gegwĩtwo Liz Adhiambo na nĩ arĩ na kana ga kahĩĩ karĩa tũtoĩ ũrĩa getagwo. Nĩ inyuĩ tũrarĩria na ndĩrenda mũirĩtu ũyũ eyarie. Liz, ningependa tu uwaongeleshe, uwasalimie, ujiintroduce, useme wewe unaitwa Liz Adhiambo na ulikuwa mtoto wa Lucy Wamboi Muriuki. Na Muriuki hii sasa, Muriuki hii ni jina ya guka yenu. Inafaa kuwa guka yenu. Bare ya Muriuki nĩ inyuĩ ndĩretha mũirĩtu wa rĩu kairĩtu gacũcũ kanyu ke gũkũ. Ningependa uwaongeleshe. Sawa, kwa majina naitwa Liz Adhiambo. Nimekuja huku kutafuta familia kina mama. Mama alikuwa anaitwa Lucy Wamboi Muriuki na aliolewa kule Siaya. Babangu alikuwa anaitwa Tobias Onduso Ogutu. Na tukiwa huko Nairobi tulikuwa tunakaa na my aunt, so if hii information yote nilipewa na auntie mwenye alikuwa anakaa na sisi, alikuwa anasomeshwa na babangu. Auntie yangu alikuwa anaitwa Alice. Auntie kutoka kwa baba ama kutoka kwa baba mwenye sasa alinichukua after mom kuaga. Sasa waambie unawatafuta. So nimefika huku na watafuta, nimewatafuta, nimekuwa nikiwatafuta. Sasa ni miaka 23 9. Sasa umeniambia alikuwa rangi yako. Na ni kama mlikuwa mfanane. Agekorwo mũirĩtu wanyu nĩ rĩu ũcio wahikĩte Siaya wĩtagwo Lucy Wambui, hena kairĩtu gake kũratuĩka ĩno nĩyo copyright yake, na arĩ mũraihu na kairĩtu gaka no karaihu, si we ni mrefu pia? Ĩni rĩu nĩ inyuĩ tũretha. Uliolewa? Ndio. Sasa ukapata watoto wangapi? Najua kwetu huwa tuna name kulingana na wazazi. Kuna mtoto yeyote ambaye umename? Okay, mna name aje? Uko na watoto wangapi? Nilimpata but aliaga February. Usijali. Pole sana. Mungu atakupatia wengine. Aya. Mimi najua watu tutawapata. Na itakuwa furaha kubwa. Tutawapata kina shosho, kina cousins wote na maanti wao wengine. Si ndio? Haya, ubarikiwe sana. Ukirudi Siaya, unaishi Siaya? Uwasalimie watu wote wa Siaya. Waambie ulikuwa Nairobi na ukaongea na watu wa Mlima. Sawa. Ati watu wa wapi? Mlima. All right, thank you. Mungu akubariki. So details zako umeacha the other side. Na mimi najua tutakuita. Yes. Sawa. Haya, usalimie James Orengo mheshimiwa ukimpata. Sawa. Haya. Cash crop ya huko kwenu ni gani? Mahindi, maharagwe hizo. Oh, sawa. Na kaomena. Samaki ndio hiyo. Next time ukija utuletee samaki tukiwa na Muthoni. Tilapia. Oh, huyu wachana naye ajui maana ya samaki. Ule anajua tilapia. Utuletee tilapia. Sawa. Si ndio? Lakini sasa kwenu rorasho inapeleka kwa samaki? Sisi tuna ng'ombe. Ng'ombe. Sawa sawa. Sasa huyu unajua huyu alikuwa na girlfriend Mjaluo, alikuwa ananiambia ati aliachana na yeye juu ati aliitishwa samaki na ajui atatoa wapi. Ni uongo, tumejua ni uongo. Haya, God bless you. All right, tuthiĩte oro wega na andũ a kũrĩa Nanyuki nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia. Rĩu nĩ tũgũhota gũkorwo tũkĩona family ĩyo ya Mũriũki, Mr. Mũriũki. Mũirĩtu wanyu etagwo Lucy Wambui. Andũ a Nanyuki mũrĩega? Andũ a Nanyuki kaĩ mũtangĩnjigua? Nĩ mwarĩ na mũirĩtu wetagwo Lucy Wambui Mũriũki na ahikĩte kũrĩa Siaya na nĩ mwarĩire nginya rũracio. Na tũtirĩ na thĩna na ũguo. No ka twĩ na thĩna na ũguo. Oh, na tũtirĩ na thĩna na atĩ nĩ mwathiĩte o kũu. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwĩkũ? Kwĩna ũru? Okay. Rĩu twaima haha tahutia rĩu hau ũguo mũciĩ tũmenya rĩu. Twaima hau tũgwĩka atĩa? Nginya gũtirĩ news. Oh, okay. Nginya kwĩna ads? Oya ĩkĩra nyĩmbo mĩre tige nacio. Rĩu nĩcio ũratharia? Ũraciĩka atĩa? Oh, cithakĩre ĩno? No rĩu tũtue atĩrĩ nĩ irathaka, itirathaka. Inyuĩ Gen Zs mũgatuonio. Rĩu ĩ sawa? Okay, rekei ndĩmwĩre nĩ ũndũ mwega mũno gũikarania na Gen Zs, eh? Hakiri ciao ithiaga ta thaa, na ũndũ ũngĩ ndacokire kũmenya they are bold. Tiguo? Na matithikeraga hakiri. Nĩ macihũthagĩra. Guo ũrĩa twekĩrirwo ithuĩ aya, we have millennials na angĩ metagwo K generation X. Rĩu twahũrirwo X thutha wao nĩ silent. Naigua nginya nĩ silent. Mahũrirwo nginya hakiri rĩmwe tũgaciĩkĩra paper bag-inĩ. Tũrirutaga hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gwĩciria, no ti twacirutaga hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũgeragia, no rĩu cianyu nĩ mũracihũthĩra na ihenya mũno. Cianyu ikoragwo hau hau, ithĩ tiguo? All right, thank you. Na ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Beth Wambui. Beth Wambui. Wambui. Kuma kũ? Kuma Gaciĩ. Gaciĩ handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Muru Road. Muru Road. Kĩhara. Kĩhara. Ĩĩ. Okay. Kũu Gaciĩ nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo GN. Kamau wa Karongo nĩ rwamũigua? Kamau wa Karongo nĩ tũrĩ Karongo ngĩ ũthiaga na wheelchair ndũ ndikĩ nĩ harĩ ũrĩa ũinaga na ngita. Ũcio ndimũĩ. Wĩ wa Gaciĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya rĩu mũndũ ũgwĩtwo. Ndirĩ mũciaro waku. Nĩ ũikarĩte mĩaka igana? Ndokire 2014. 2014. Rĩu nĩ ũkwenda rĩu kama ũikaraga ha? Gwetagwo kwa Nyatiragi. Okay, ũrutaga wĩra? Thiaga ibarũa cia kũhũra nguo. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Karongo we ũvũtagĩra ĩria ĩrĩkũ kana ndũthuranaga? Gaciĩ, Gaciĩ primary. Okay, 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 okay. Rĩu nĩ ndona kũrĩa ndiũĩ kana ĩno nĩ ya ũrĩa ngwĩciria nĩ ya kwĩ Kĩhara ward na kwĩ Kĩhara ward na kĩrĩa Karura. Ĩyo Kĩhara ward ngwĩciria nĩyo. Rĩu koguo Kamau nĩ mũrata wakwa, nĩ ndamũhoera kura ũkamũhe agĩkarũgama ndiũĩ kana nĩ akarũgama. Kamau Karongo na nĩ ndanamũthura. Nĩ wamũthurĩte kĩaga kũigana. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ikaigana. Cousin yake etagwo Kamau. Nĩ ikaigana. Rĩu rĩ woka gwetha ũ? Ndoka gwetha Samuel Kamau. Kamau nũ harĩ we? Nĩ mwana wakwa wa gatatũ. Nĩ wa gũciarwo rĩ? 2013. 2013. Mweri wa 2. Akĩũra rĩ? Orire last year mweri wa 9. Koguo aratigĩtie oro hanini akinyie mĩaka igana? Mĩaka 2. Mwaka ũmwe. Rĩu yani kuma rĩrĩa aciarirwo 2013 nginya nĩ ararĩ na mĩaka 11. Na ũmwe. Okay. Rĩu rĩ nĩ athomaga? Nĩ athomaga. Orire e thukuru kana? Anjirie kũra e class 2. Rĩu akĩnyitana na ciana akĩnjia kũrũra nacio. Ngetagĩrwo macira cukuru. Rĩngĩ ngaremwo nginya nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa stress. Nĩ maũndũ maingĩ hetũkire nginya kũrĩra ndĩrĩte nginya nganoga. Okay. Pole sana. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga agacagũra atĩ mwana wake akorwo ena kĩ? Atĩ ũre kana akorwo na mathĩna. Rĩu rĩ mwana wa njĩra nĩ ũrangĩte maita maigana ũna? Anjirie kũra class 2 ona ndarĩkirie. Ũguo anjirie kũra class 2 ngĩrigwo ngũmwanjia kũ. Nĩ waku wa mbere? Aca nĩ wa gatatũ. Acio angĩ nĩ ahoreru kana? Kana nao no gĩthemba kĩu? He wa mbere watũraga nake ũguo ngwĩciria nĩ kamũtugo kau anjĩrĩirie kuona aya angĩ magĩka. Tondũ ũcio wa mbere arĩ mũirĩtu. Na nĩ oraga? Na nĩ orire, tondũ ti kũra oraga. Anyitũkire o rĩmwe ndaheo kana ka mũico tondũ ndĩna kana kanini gũkĩra kau ke hau mbica-inĩ ya mũico. Akĩũra? Akĩũra. Rĩu ora tondũ ndarĩkĩtie class 7 rĩ akĩnyitwo nĩ andũ agĩtwarwo hena nyamũ ahũthagĩra akĩnyitwo agĩtwarwo rehab agĩthomera kũu. Anyuaga andũ? Nĩ atũmagĩra drugs ici gũkũ street-inĩ. Akĩoywo akĩũria kana nĩ ekwenda gũthoma agĩtwarwo rehab. Na agĩthoma? Ndiathomire cukuru ya kawaida no nĩ hena indo mathomaga kũu cia moko. Kothi cia moko kidogo kidogo. Rĩu nĩ atigire kũnyua nyamũ? Nĩ mamũcokirie. Makĩmũcokia agĩcokera class 8 hĩndĩ ya corona. 7 agĩthoma 7 wega na akĩrĩkia 8. Rĩu kuma na hau agĩthiĩ akĩhika. Arĩkirie form kĩrĩa class 7 class 8 ona marks ciake agĩthiĩ akĩhika. Kaheo ciarĩ cigana? Ciarĩ nĩ macerangĩte na mwanake ũcio no ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitũkirie. Acirora ona marks ciake no ahikire. No nĩ anjĩraga ndegũthoma. Kai. Rĩu ngĩona mwana ũtokorwo hihi nĩ kũhika akĩenda ndikũmũgiria. No nĩ ahikire na rĩu nĩ atiganire na ndawa. Twanjirie kũrũa nake kuma class 8 hena ka boyfriend. No rĩu e sawa. Na ta ici e sawa. E gwake. E gwake. Onokorwo nĩ ahũthagia tũrũciti-inĩ ciamũcokire kĩrũ cikĩmũcokerera. Rĩu ona icio nocio mendagia. Mena mũndũ ũyũ moyanire? Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ bangi kana nĩ ndũ? Nĩ kanyuaga bangi ko tondũ kanjirie 7 ngĩgaciria tondũ kwĩ hĩndĩ ndamũkorereire akĩmĩkunda. Akĩmũgucia kana? Akĩmĩkunda yakĩmĩgucia anjigua tondũ ndiamenyete nĩkĩ ahũthagĩra akĩmĩikia mũhuko. Ĩgĩakanaga? Ngwĩciria nĩ kũhoria ahoririe akĩmĩikia mũhuko nĩ ũndũ wa kũmaka tondũ ndoĩ atĩ ndoĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Na ndendaga kũmenya atĩ nĩ agucagia. Agĩkira. Rĩu ndamwĩrire ũhũthĩte ihinda rĩigana atĩa? Ĩhĩ ndanjirie class 7. Koguo nĩ kaũndũ menyere. Ngĩmwĩra maũndũ ma wonirio no ĩhĩ nĩ kũrota ndarotire kĩha tondũ Gaciĩ nĩ mendagia tũnyamũ tũu. Nĩ kwarĩ kwarĩ gũthũkio hĩndĩ ĩyo. Makĩthiĩ makĩrogota. Ngwĩciria hau nĩho mebundithĩirie tũnyamũ tũu kũnyua kũgucagucagia akĩmenyera. Rĩu ona gũka gũkũ street-inĩ rĩ, already nĩ amenyerete. Rĩu ngwĩciria gĩgĩtuĩka hai hakiri-inĩ. Thaa icio na nyonaga at least nĩ ageragia kũ maintain, ndanyuaga mũno, no ndatigaga. Rĩu rĩ, njũri yake nĩ ĩrĩa ya kũmundia na kĩbiriti. Nĩ ya gĩbiriti. Ĩno ĩhana thigara. No rĩu nĩ anyuaga wĩho? Aca, ndendaga kũmenye. Na ndendaga nginya kuona nginya ona mũrukĩ njigue. No nĩ njũĩ nĩ ahũthagĩra. O rĩu agaikara rĩu no wakwĩrire nĩ ahũthagĩra. Nĩ kũmũnyita ke tondũ ndaiguire nyũmba ndĩmũtigire kana kau kena kana ka disability hau. Rĩu agĩthiĩ kũrĩkia ngĩmwĩra no rĩkirie indo. Akĩnjĩra ĩ nĩ ndĩkirie na nĩ caba ndĩraru. Ngĩmũria na gũkũ nĩ kwanunga kĩndũ itahũthagĩra. Na niĩ ndikĩnyuaga kĩndũ ona kĩ, ndihũthagĩra kĩndũ ona kĩ. Kwanunga ũguo nĩkĩ? Na gũkũ njĩra niĩ ndionaga mũndũ akĩhũthĩra. Agĩthekatheka. Rĩu nona nĩ ndamenya. No ndinakorerera akĩmĩgucia tondũ acitũka ndĩ nja. Aigua ndetana tondũ nyambaga gwĩtana ndĩ nja. Nĩgetha njigue kana kwĩra tondũ nĩnjĩtaga kana kau nĩ kaiguaga thauti ya mamu wao. Rĩu ndetana rĩ akĩmĩigua, akĩnjigua, agĩikia mũhuko. Rĩu nona hau ndingĩamenyire ĩigana atĩ gĩtĩ igana atĩa. Aikirie mũhuko rĩu yanungagĩra ĩ mũhuko. Rĩu rĩu e kĩhiko-inĩ rĩ? No rĩu wamenyire nake nĩ anyuaga? Nĩ kuona behaving ciake tondũ kwĩ hĩndĩ okĩte akĩnuma. Ndĩ gwakwa aumire gwakwa gwake mũciĩ. Na rĩu ũyũ mahikanie nake no nake no akĩendagia? Ũcio nake endagia cang'a. Magakĩendia rĩu ciothe? Oh, nĩ makĩrĩ magĩũka gũkiuga nĩ makĩhikanirie? Tũtiguithanagia nginya na ciana na bamĩrĩ tondũ tũtiguithanagia nao tondũ gũtirĩ matirĩ moka kuga nĩ moire mũirĩtu. Nginya nyina gũtirĩ mũndũ ugaga. Na hĩndĩ ĩrĩa mendaga gũka nĩguo mwanake agũthirwo nĩ ngari. Wa mwanake wao? Mwanake ũcio rĩu mũyũ ũhikĩtie kairĩtu gaka. Akĩgũthwo nĩ ngari. O mũthenya o ũcio rĩu nona twatũraga tũmũroraga kũrĩa Gĩkũyũ Kikuyu. No arĩ ngwĩciria arĩ ona wendo no arĩgĩũka ndũkamake. Rĩu marĩ onake hau. Mahoere marathimwo ĩ. Na nĩ makĩgĩte kana nĩ ũndũ wa kũnuma ngwĩciria nĩ marakara ma ndahiũkirwo namo tondũ nĩ akire akĩnjarĩria ũru na kwenda kuga atĩ nĩ akũhũra na ndemange rĩ. Ngwĩciria kĩrumi gĩkũmũnyita tondũ nĩ ndarakarire mũno. Ngwĩciria agereire mwana nĩho mwana akuĩrĩire. Tondũ niĩ ndingĩthiĩ ta Ũgĩkũyũ nĩ ndingĩthiĩ kũmũthika mwana nĩ ngiuge hau nĩ Ũgĩkũyũ ndĩratũmire ndigũthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mageka atĩa magoka o. Rĩu ndiendire gũthika mwana. Rĩu kana gakuire ge ga thikũ? Aumire tu na magũrũ no agĩthiĩ akĩniginaga nginya thibitarĩ. Mwana akiuma? Agĩthiĩ kuma. Rĩu nona ruo rwanyitwo mwana tondũ acomokire na magũrũ. Na magũrũ. Agĩthiĩ aniginĩte nginya gaciĩ makĩmũrega agĩtwara SDA. Atwara SDA kũu nĩkuo arutĩirwo mwana. Mwana tondũ nĩ anogete tondũ nginya nĩ ahũmũkĩte maita gathaa rĩ. Arutwo no gũkua akuire ndahonokire. No we ũkona tarĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũkũruma? Nyonaga tarĩ kĩo tondũ ndacokire ngĩ No nĩ warakarire onawe? Ndarakarĩte tondũ nĩ mũciari nĩ ũrorete mwana ũcio na thĩna. Baba wao nĩ athire na magũrũ ndũngĩmenya kũrĩa athire. Haya gũkũ nakuo nĩ waingatwo mami wanyu nake ndaracugurikana nawe. Gũtirĩ mũndũ ũrakwenda kwanyu nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo. Koguo nĩ mwana wĩna wathe. Acoke gakwarĩria ũguo. Nĩ ũkũrakara. Nũ wĩna wathe? Nĩ kana keho gaka. Oh, no koguo ti ũyũ ũrarumana. Aca nĩ kana. All right. Koguo ũramarera niĩ na hena wĩna wathe. Ũyũ acoke akũrume. Kaĩ wamwĩrire ciugo irĩkũ? Nĩ ndamwĩrĩte tondũ nĩ ndagũciara. Na nĩ wathire kũndũ kũu ngĩgũkania. Na nĩ wanuma. Na nĩ wanuma. Isitoshe ũkaruma nginya tataguo na nĩ wamũkora haha. Umanĩte na kũrĩa waumana na gũtirĩ ũndũ ũndeithagia naguo. Rĩu ithuĩ watũkora haha nĩ watuma tondũ hena kĩndũ oete nĩ mbeca ndamũrĩtie. Nĩ woire mbeca ciarĩ haha ciarĩ ciene ndakombeirwo ngĩikia kabagi-inĩ. Rĩu nĩ ngiuma wĩra nĩ ngĩkoria nĩ okire na nĩ arutire nguo cia mwĩrĩ yarĩ nacio agĩcenjia ingĩ rumu-inĩ yakwa tondũ nĩ gatĩinia. Ngwĩciria hau nĩho arutĩire mbia na ndanjĩrire nĩwe ũrutire mbia na rĩu nĩ ndoraga gwĩka atĩ kũria aya me nyũmba a tatawe na brother ciake. Akĩnjĩra no anga hihi no anga Shiro tũgĩetagwo Shiro. No anga Shiro uma na hau rumu yaku tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire no kũruta nguo acoka athi tondũ no wĩikirie mũhu. Rĩu kũmũria kĩu nĩkĩo ngwĩciria arĩ na bangi ciake mwĩrĩ. Agĩkũruma? Tondũ arũgamire mũrango-inĩ akĩnyitĩra mahĩndĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ ũrenda atĩa? Na kosa ndĩrenda nginya ũhe irio Ngĩmwĩra ndirakũhe wambe ũnenge mbeca ciakwa okorwo nĩwe woete na tondũ nĩwoka igũrũ nĩ ndikũbiracana nawe nengeire mbeca ciakwa okorwo tiguo ume ũthi Hau nĩho wambĩrĩria gũkũruma. Akiuga ndekuma no ũthamire thiĩ kana andinangie na banga. Akĩanjia gwetha banga hau ngĩmwĩra Cirũ nĩ nĩwathaka nani no menye nĩwathaka nake. Akĩnjĩra ĩka ũrĩa ũkwenda ũrĩa mũndũ ekaga warakara. Tondũ ndĩna mwana nĩndĩrahe mwana tondũ kenda gatindaga kũigwo thĩ gakĩheo irio rĩ nĩngĩremwo nĩ kũmũiga thĩ tondũ ndikwenda one haro tondũ gatirete haro gaka ka disability. Ningĩ ngĩũmĩrĩria tu ngĩmwĩra Wanjirũ nĩ niĩ weka ũguo ruo rũu ndĩraigua onawe no ũgaciara. Icio nĩcio ciugo iria wamwĩrire? Ĩĩ. Na ndarĩ na ihu hĩndĩ ĩyo. Ndamwĩra onawe no ũgaciara ũguo ũranjĩka na ũguo nawe ũgeka atĩ ũkarĩra ũgoka ũndurĩirie maru. Ũguo nĩguo ndarakarire ngĩmwĩra na ngĩmwĩra ume ũthiĩ na ndũkanacoke gũkũ rĩngĩ. Rĩu rĩ koguo nĩ wonete ũndũ ũcio nĩguo wamũ affect-ire? Niĩ nĩ ndĩcokagia ũguo ngona nĩguo. Rĩu rĩ nĩ arĩoka gũkũherera? Niĩ nĩ ndathire kũmũthaitha ndĩ thibitarĩ tondũ nĩ aikarĩte mũno thibitarĩ kũrĩa SDA. Ngĩmwĩra okorwo nĩ ũkwenda kũhĩga no no ndĩroka wĩmenye ũmenye kũu tikuo kwa mũciari waku ũrĩa ũgũciarĩte real anytime no akũingate ũngĩthiĩ kwao na menye ũngĩthiĩ wĩhe gĩtĩo harĩ mũndũ onake nĩagũkĩheithia gĩtĩo na athiĩ kwĩ mũciari wa mũciari rĩu wanduire nĩ ndirĩ mũndũ no korwo wĩna bata naniĩ ũgatiga kũ mũciĩ ũcio ũke harĩ we ũke ũhere nĩgetha tũrĩkanĩre. Koguo bado no wagweterire nĩ arĩoka gũkũherera rĩu? Rĩu nĩ athire agĩũka ngĩmwĩra nĩ athire na agĩũka na kanyamũ kanini. Okire na kĩ ũguo? Okire na cukari agĩũka na kamũtu ũguo tũnyamũ tũnini tu twa hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũkĩrathimwo na ciugo iria ndarĩtie rĩu nĩndakũrekera. Ah, good. Tamaka wĩ mũndũ mwega we. Ngĩkwĩra nĩndakũrekera no bamĩrĩ ĩyo nĩ ndimĩende. Rĩu tũtige na bamĩrĩ tondũ nĩwe nĩwe wakĩhikire kũu. Ndimĩendete tondũ nona no ngũcenia magũtindĩka ũnjarĩrie ũguo. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ rĩu githĩ to kua rĩ? Ĩĩ no kua rĩ. Rĩu ya bamĩrĩ tigana nao tondũ rĩrĩ nĩwe wacagũrire nawe githĩ hatirĩ kũndũ wacagũrĩte ũkĩhika? Ĩĩ. No rĩu nĩ wamũrekeire? Ndamũrekeire biũ. Rĩu nĩ arĩ aranyita ndenge? Aca. Tondũ mwanake ũcio bado nĩ agĩire na wathi tondũ nĩ agũthirwo ũru. Nĩ ahotaga gũthiĩ? Arathiĩ na cuma. Arathiĩ na cuma ici cia moko. All right. Aya nĩ egũkĩhona. Na rĩu etagwo Cirũ? Etagwo Cirũ mũirĩtu. All right. Rĩu Cirũ nĩ akĩherire na nĩ ngwenda we ũrathikĩrĩria hau ũnjigue we wanakorwo mũgĩkorobana na mũciari. Nĩ njugaga mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ na rũhuho rwake no rũnyite na rũnyite nginya ciana ciaku. Koguo nĩ wega angĩkorwo wĩ mũrakaru wĩtheme eherera mũciari ũthiĩ biũ ndũkamwarĩrie kiugo acoke kwarĩrie kiugo gĩkahanĩka hau nĩ twaima. Rĩu rĩ Samuel Kamau rĩ koguo ndũrĩ wamũigua kuma hĩndĩ kuma 2024? Ndanamũigua rita rĩmwe na gakahũra thimũ tondũ kwĩ hĩndĩ ndamũhete namba ciakwa cia thimũ okĩte mũciĩ. Rĩu thutha kwĩ hĩndĩ athomaga agĩcokoroka acoka nĩ okire na uniform manuthu. Manuthu atĩa? Ndokire na uniform full nginya bagi ndokire nacio tondũ kwĩ hĩndĩ mathomaga. Na mbere ĩyo ũrĩa nĩ mbica yake ĩ harĩa tarora harĩa thutha. Ĩĩ nĩ wocio. All right. Nge kanini rĩu hĩndĩ ĩyo ndahũrĩtwo ĩ mũnene nĩ kanini. Rĩu akĩka atĩ akĩtwarwo cukuru akĩũrĩra hau. All right. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Samuel Kamau nĩ nĩ mamu wanyu Bethi wa Mbui. Na ndĩ haha gũkũ kwa Kameme ngĩgũcaria ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno ona nginya ndĩ mũrwaru ihinda inene na ndionete mũndũ wa kũndeithia ta mũciĩ tondũ nĩ tũgianaga mũno na Kariũki. Kariũki nĩ brother yaku na nĩendaga mũno mũikaranie nake no rĩu nĩ tũkwagĩte ihinda inene. Ngarigwo kũrĩa ũngiuma no harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria ndagũthaitha coka na mũciĩ na ũnjiguĩre tha tondũ thaa ici nginya ndĩ mũrwaru nyitĩtwo nginya nĩ cancer nĩ ulcers nĩ ũndũ waku. Ndagũthaitha coka mũciĩ nĩgetha endelee na mathomo. Ndagũthaitha o harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie. Thank you. Rĩu rĩ nyina wa Kamau we guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ũcokere ciugo ici ra we Ngai nĩwe waheire Kamau. We Ngai nĩwe waheire Kamau. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. Mũndehere. Mũndehere. Na ũhonie ironda cia nda. Na ũhonie ironda cia nda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũtũme bamĩrĩ yakwa. Ũtũme bamĩrĩ yakwa. Gũkoima gĩtugĩ. Gũkoima gĩtugĩ. Gũkoima ũtheri. Gũkoima ũtheri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you. Era mumena nũngari. Nũngari kũrĩa gũtigĩte andũ igana? All right. Rĩu nĩ ũngĩkire atĩa? Andũ gwĩciria. Mzee Ndung'u rĩ. Aya, rĩu rĩ ndenda mume na nũngari nĩguo madamu. Madamu wĩ mwega? Ũhoro waku ndenda ũthiĩ harĩa nĩguo twĩke atĩa? Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mary Nyokabi. Njĩtagwo Mary Nyokabi. Mary Nyokabi kuma kũ? Kuma Kiserian. Kuma Kiserian. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũretha ũ? Ndetha cũcũ na guka. Cũcũ wanyu na guka wanyu. Na guka witũ. Wa mwena wao? Wa baba. Wa baba witũ. Ĩĩ. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo James Mwaniki Kamau Mwarango. James Mwaniki. John. John Mwaniki. John Mwaniki Kamau Mwarango. Niki Mwarango. Mwarango. Mwarango ũyũ karĩa Nyĩrĩ. Ah, karĩa Meru kana? Nĩ Eldoret. Nĩ Eldoret. Ĩĩ. Haya guka wanyu etagwo atĩa? Guka ndiũĩ ũrĩa etagwo. Ĩ cũcũ wanyu? Cũcũ nake ndiũĩ. Ĩĩ. Baba wanyu rĩ? Baba witũ okĩte itũra ritũ rĩa Ngando akahikania kuo. Baba wanyu agĩũka itũra rĩa Ngando. Ngando ĩno ya na? Ĩĩ ĩno ya Harris Course. Ĩĩ. Agĩũka akĩhikania. Akĩhikania kuo. Then akĩhikia mamu witũ. Arabu mahikania rĩ thutha wa niĩ ndagĩo rĩ nĩ macokire cousin yake agĩũka kuma kwao etagwo Kĩng'ori. Agĩũka gwa cousin yake magĩikarania hamwe. Maikarania rĩ mamu witũ ndahotire gũikara nyũmba ĩyo na o marĩ erĩ agĩcoka kwao. Ngando. Ĩĩ Ngando. No makomborete kũu Ngando. Rĩu mamu witũ agĩcoka kwao rĩu ngĩrererwo gwitũ na mamu witũ. Nake Mwaniki agĩikara na cousin yake. Magĩikara na cousin yake nginya agĩcoka rĩu nĩacokire akĩgĩa na mũtumia ũngĩ. Ĩĩ nake akĩgĩa mwana wĩtagwo mwana etagwo Jimmy. Na rĩu rĩ Mwaniki akoragwo kũ? Mwaniki nĩ akuire. Nĩ akuire akuire rĩ? Nĩ akuire 2003 rĩ nĩ okĩte mũciĩ. Oka mũciĩ akĩngora na akĩnja nenda tũthiĩ kwao thiĩ ngoe ID. Nĩguo rĩu anjĩrire kwao nĩ Eldoret. Tũgĩbanga nĩ tũgathiĩ December. December ya 2003. Ndakinyirie December. Nĩ akuire. Augire nĩ Eldoret yothetagwo atĩa? Aca. Anjĩrire tu Eldoret tu. Eldoret. Ĩĩ. Agĩcoka agĩkua rĩu December ĩyo nĩ akuĩte tũtiathire handũ. Ĩĩ. Wewe wa gũciarwo rĩ? Niĩ ndĩ wa gũciarwo 83. 83. 83. Haya, mũtumia ũyũ wahikirie rĩ? Mwana wake no arĩ ũguo? Nĩ wa kĩndũ ma 97 nako. Ma 97. Ĩĩ. All right. Ĩĩ na arutaga wĩra rĩrĩ. Baba witũ arutaga posta. Posta. Posta nĩkuo arutaga wĩra. Ĩĩ. Andũ a posta marĩ sawa ĩ? Marĩ sawa. Marĩ sawa mũno. Nĩkuo arutaga wĩra. Ĩĩ. Koguo ti atĩ nĩ mbia akĩagĩte cia gũgĩkombora nyũmba atĩ magĩikare na kĩ na cousin yake. Arĩ na mbeca. Ĩĩ. Ngwĩciria no harĩa kana nĩ arendaga kĩhiko gĩthire. Tiwe ngwĩciria he ũndũ hathire. Tondũ rĩu nĩwona ũhoro ũcio areherwo cousin yake rĩ ũndũ ũcio anga ndwamũkenirie. Nũ wamũreheire? Aũkire o kuma kwao agĩũka gwake. Niĩ mũndũ ndegũka kũndehera mũndũ atĩ kĩa hinya tũke tũikaranie nake. Nĩ atakĩrĩ nĩ ndĩmũciarĩte. Ũndũ ũcio ndwamũkenirie. We no wĩtĩkĩre? Ĩĩ ndingĩtĩkĩra. Ndwamũkenirie tondũ nĩ augire atĩrĩrĩ. We Kamũco no wĩtĩkĩre? We Kamũco kwanja araringithia ndira. Ĩ tondũ rĩrĩ maica maku makĩharaganio nĩ tondũ wa maharaganio ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ koguo ũretha guka wanyu. Mũndũ gwĩtwo ithe wa Mwaniki family ya mwara mũthuri ũgwĩciria etagwo guka etagwo Mwarango. Mwarango Kamau. We watuirwo ũ? Niĩ ndatuirwo mũciĩ. Kwa mamu witũ. All right. Rĩu rĩ family ya Mwarango mekũrĩa Eldoret rĩ nĩ mwanake wanyu warutaga wĩra gwa posta etagwo John Mwaniki Mwarango. Nĩ okire aikaraga gũkũ itũra rĩa Ngando. Itũra rĩa Ngando. O gacagaca-inĩ ũyũ ũguo rĩ akĩgĩa mũirĩtu kairĩtu akĩona na kairĩtu na makĩgĩa kana kana gaka gegwĩtwo Mĩrĩ Nyokabi. Kaĩ na gaka karenda kũmenya rĩrĩ guka wao rĩ na cũcũ wao andũ wao andũ na brother yake etagwo Joel. Brother ya mũndũ ũgwĩtwo Mwarangu Mwanĩki etagwo atĩa? Joel. Joel. Na cousin. Na cousin etagwo atĩa? Etagwo Samson King'ori. Samson King'ori niwe wokire, niwe warehirwo nyũmba rĩu. King'ori. Rĩu rĩ cousin ya cia mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki Mwarangu nĩ cousin ĩtagwo Samson King'ori. Samson King'ori. No ya na brother ĩtagwo Joel. Andũ a Eldoret nĩ inyuĩ tũretha family ĩno. Rĩu ndũĩ cũcũ ũrĩa etagwo? Aca. Ndũĩ guka ũrĩa etagwo? Aca. Ũrĩa nĩwe Ndiakoretwo ũramera? ndatwarwo. Ta marĩrie. Marĩrio mere nĩ mwana wa Mwanĩki. Cũcũ na guka mwĩ Eldoret. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndamũhoya ngĩenda kũmũmenya ndĩna kĩeha mũno ngĩenda kũmũmenya menye kũrĩa Mwanĩki aumĩte na menye kũrĩa aciari ake marĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda nĩ njũĩ nĩ mũragia kana he mũndũ ũngiuma na kĩanda oke amwĩre arĩ mwana wa Mwanĩki no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ndoka kũmwĩra ndĩ mwana wake na ndamũhoya na ndamũthaitha harĩa mũrĩ mũkorwo agwĩtĩkĩra kũtũmenya twĩna James na niĩ ndĩho na nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ na Mwanĩki nĩ akuire na ndarĩ ndehwo kũu 203 nĩguo ndarĩ ndehwo kũrĩ ithuĩ ndĩmũmenye. Ndamũhoya harĩa hothe mũrĩ mũtuĩke a kwĩyumĩria na mũke gũkũ gwa Kameme tũtuĩke a kũmenyana. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. All right, thank you. Rĩu ndĩrona rĩu nĩ tũgũthiĩ news-inĩ ka kũrathiĩ atĩa gũkũ mũco? Hũraragĩrio kũ? Tũrũgie. All right, rĩu twĩna mũirĩtu ũyũ na nĩ aretha aciari koguo ndĩkũrũga ithaa nĩ niĩ ngũrũgia. All right, mũirĩtu ũyũ aretha family ya mũndũ ũgwĩtwo John Mwanĩki Mwarangu akũrĩa Eldoret na Mwanĩki nĩ na cousin yaku na Mwanĩki nĩ akuire. Ana mwanake wetagwo ana cousin yetagwo ana mwanake wetagwo Samson King'ori. I mean cousin. Na nĩ na brother yetagwo Joel nĩ inyuĩ tũretha. Mũirĩtu ũrĩa waciarirwo nĩ Mwanĩki wanyu John Mwanĩki Mwarangu rĩu nĩ mũtumia mũgima. Githĩ tiguo? Ndĩ mũtumia. Na ndarĩ na ũru na gũtirĩ kĩndũ aretha ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ aretha. Ũwe sawa. Arenda kũmenya andũ ao. Kana twĩ hamwe? Nĩguo. Haya, rĩu rĩ kũratuĩka atĩ niĩ rĩu mwenda kũhagĩra nginya thaa cigana? All right. Rĩu twĩna rĩu wanjĩra we rĩu wĩkaga atĩa? Nĩ wahikire? Nĩ ndahikire na ndĩna ciana. Rĩu nĩ wahikĩte nĩ wekire atĩa? Okay, rĩu nĩ watuire Mwarangu? I mean Mwanĩki. Ngai ndandathimire na kahĩ. Andathimĩte na tũirĩtu. No twega. Nĩ twega. Nĩmũcokagĩria ngatho. Na rĩu itua rĩu ũreciria atĩa? Kana nĩ ũndũ ũgũthumbũraga? Ũndũ ũcio nĩ ũtũire gũthumbũraga tondũ akua rĩ, akua cousin yake nĩ ahenirie, akĩhenia mathiko nĩ ma Friday na athikanire Thursday. So nĩ ndaikari nĩ ndarĩrire mũno na ngiuga mũthenya ũmwe ngĩthiĩ mũciĩ ngĩra mamu witũ andũ aya nĩ magatũcaria. No rĩu mĩaka ĩyo yothe matiramũcaria. Nĩ ndauga ndĩmacarie tondũ nĩ ma nĩ ihinda rĩraihu na nĩndaigua ndĩmanyoteire na ndarĩ ndwarwo kũu 203 ndĩmamenye. Rĩu ũngĩra kĩrema gĩũke gĩthenge rĩu kĩaga gĩthenga rĩu wona nĩ gĩaikara mũno ũgeciria wĩke atĩa? Njuke ndĩmethe. We ũthenge we mwenyewe. Rĩu rĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Mwarangu all the way from Eldoret nĩ inyuĩ tũretha. Mwanake wanyu wĩtagwo John Mwanĩki warutaga wĩra posta. Nĩ aciarire mũirĩtu. Mũirĩtu ũyũ haha mũirĩtu wĩ sawa. Aretha rĩrĩ andũ ao guka cũcũ and then nĩ kũrĩ brother cia acio ma brother cia baba wao na nĩ kũrĩ cousin rĩu ciao nĩguo ciana ici itikanagĩũke rĩu ningĩ gũkũ Nairobi ningĩ ciũke ikĩhikanie. Then hena mũtumia wĩho hena ũhoro ahetwo nĩ Mwanĩki atakuĩte na nĩ arenda amere ũrĩa mwana wao augire atakuĩte. Mũtumia ũcio arauga ndenda kũnyitwo nĩ mangũ na ndenda na he mũndũ nĩ athiaga ũgeni ũtacokwo. Mũtumia ahete erĩtwo nĩ Mwanĩki ciugo erĩtwo na nĩ arenda kwĩra aciari acio. Na rĩu we nĩ ũĩ ciugo icio? We nĩ anjĩrĩte no rĩu rĩu nĩo moke ame ũrĩa mwanake wao augĩte atakuĩte. Gũkĩrĩ na ũhoro. Nĩ magĩũke, nĩ magĩũke. Mekwenda moke maigue tondũ Ngai tondũ Ngai nĩamagĩte ihinda rĩu rĩ na me muoyo, nĩ ndamenya me muoyo rĩ, moke maigue ũhoro ũcio. Andũ a family ya mũndũ ũgwĩtwo Mwarango all the way from Eldoret, mwana wanyu ũgwĩtwo Mwaniki, John Mwaniki, he ndeto aheanire na nĩ ngwenda mũcimenye, na mũirĩtu wake e gũkũ. Mami wanyu nĩ ahikire? Twarĩkia? Mami witũ ndahikire. Rĩu rĩ, nĩ tũkĩrĩkie nĩ tũthiĩ. Mwana witũ rĩu niĩ ndĩreciria Mũthoni aranjĩra atĩ thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Okay. Nĩ thaa 3 na ndagĩka